maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie iNooro Hwainĩ. Money is owed to the counties for the month of April. For the month of May will be disbursed. The National Treasury has given a commitment with no guarantees that we shall do whatever is possible to try to raise the money for June before the end of the financial year. Thirikari nene kuga nĩ gũtũmĩra thirikari cia kaunti bilioni 66 harĩ thirĩ wa bilioni 95. Tunapinga vikali sana ile njama ya kujaribu kunyanyasa vijana wa mkoa wa Kati katika taifa letu. Tumeona njama ikifanywa kujaribu kufanya watu ni wahalifu, ati ni mungiki. Mũtongoria wa Azimio kuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũnyamaria andũ ethĩ Mount Kenya. Mũthĩ kisi ona ingĩhũrwo nĩ ruo ndĩraigua na ici ndingĩenda kũigua rwa mũndũ. Mũndũrũme ũmwe gũkua thutha wa kũrathwo nĩ njũkĩ Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a. Tariki na 5 mweri wa gataratu kiumia kieru ni kianjiriria twacokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ na gũtũcagũra tũkũmenyeria marĩa mothe mahanĩkĩte ũmũthĩ kuma ithaa rĩa rũcinĩ nginya rĩrĩ cierekeire kwĩhanda wega thaa ĩmwe cia hwainĩ. Wangari wa Macharia nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia na no waranĩrie na ithuĩ Facebook iNooro TV. Gathoni wa Njihia kana Mũriũki wa Mũcoki. Tukĩambĩrĩria mohoro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkinya tarĩki 19 mweri ũyũ wa gatandatũ rũhonge rwa kĩgĩna rũtanyĩtwo gũkorwo rũrekereirie thirĩ wa ciringi bilioni 66 ũrĩa thirikari nene ĩrĩ naguo wa thirikari cia kaunti wa mĩeri 2 mĩhĩtũku. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua no ũrekereirie ndũmĩrĩri ĩno thutha wa mũcemanio na kanjũ ya IBEC na kanjũ ya magavana kũrĩa oho ugĩte thirikari nĩ ĩrutanĩirie kũhũrana na mũtugo wa gũkomba na nĩkĩo harĩ bata wa kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna tondũ nĩ ũgũkorwo ũkĩongerera mũigana wa magoti. Kate Muthoni no ũratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Mũciĩ-inĩ kwa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua mwena wa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo gũtabanirio mũcemanio wa 20 wa kanjũ ya IBEC ũkĩrehe hamwe kanjũ ya magavana na ministry ya thirikari cia matũra. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua agĩtongoria mũcemanio ũyũ augĩte mathirĩ marĩa thirikari cia kaunti irĩ namo ma ene kandarathi na aheani motungata nĩ magũkorwo makĩrĩhwo ica-inĩ ikuhĩ ĩndĩ mbere ya mbeca icio irekereirio thirikari cia kaunti no mwaka ithũrĩme na kinyi ene mathirĩ macio nĩguo gwĩthema na mĩkora. We have agreed that governors will have 2 weeks to interrogate all pending bills and ascertain the ones that are payable and the ones that are not payable. Thereafter, there will be 1 week to share notes and compare with what the controller of budget has so that there can be a mutual agreement on what needs to be paid and what needs to be disregarded. Many governors have found huge bills that cannot be explained and that have no supporting documents. Gachagua augĩte gũkinyĩria rĩu thirĩ ũrĩa thirikari nene ĩrĩ naguo wa thirikari cia kaunti ũkinyĩte ciringi bilioni 95 cia mĩeri 3 mĩhĩtũku na koguo thirikari ĩrĩa ĩrutanĩria kũrĩha thirĩ ũyũ ĩndĩ kuona thirikari ndĩrĩ na mbeca ndĩngĩranĩra gũkorwo ĩrĩhĩte thirĩ ũyũ wothe mbere ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna ũthirĩte. We have agreed that the National Treasury will disburse by the end of this week monies owed to the counties for the month of April. We have further agreed that by 19th of June, the money owed the counties for the month of May will be disbursed. The National Treasury has given a commitment with no guarantees that we shall do whatever is possible to try to raise the money for June before the end of the financial year. But if that is not possible, the counties have been requested to bear with us. Kũringana na Gachagua thirikari nĩ ĩrutanĩirie kũhũrana na mũtugo wa gũkomba mbeca na makĩria kuona atĩ thirĩ ũrĩa bũrũri ũrĩ naguo ũkinyĩte ciringi tiririoni 10 na nĩkĩo augĩte watho wa kĩgĩna ũbatiĩ kũhĩtũkio hatarĩ na ũng'ethanĩri nĩguo thirikari yone mbeca. If we don't collect enough revenue, there will be no money available
to the county governments. So we have requested them, even as others criticize measures that have been taken in the finance bill, the governors should be cautious of joining the choir, because if we don't collect enough revenue, they are the ones who will be having a problem because there will be no money for disbursement. Rere budget ya mwaka wa kigina ya 2023 na 2024 itigarĩtie ciumia igĩrĩ tu nĩguo ĩthomwo, thirikari kũgera mũnini wa president Rigathi Gachagua ihinyĩrĩirie atĩ irenda kũhũrana mũtugo wa gũkomba, na nĩkĩo rĩu thirikari cia county ihinyĩrĩirio ciĩrutanĩrie mĩhang'o-inĩ ya kũngania magoti. Ngĩribotera iNooro TV kuma mwena wa Karen county ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Kugena kwa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga hamwe na atongoria angĩ a mwaho ũcio nĩ makomithĩtie thirikari makiuga nĩ yanjĩrĩirie gũthutũkania andũ ethĩ a gĩtarũ kĩa Mount Kenya, makĩmetaga mũngĩkĩ na marĩtwa mangĩ ma ikundi ngananie nĩ watho, makiuga thirikari thutha wa ũthurũ na njĩra nene nĩ anake acio rĩu ĩramahũgũka na kũmaikia ũgwati-inĩ wa kũgerwo ngero nĩ maabitha a borithi makĩhĩtana nao. Azimio oho yugĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũnina thirikari cia county na njĩra ya gũcima kĩgĩna, na rĩu marenda ambunge a Azimio magateanĩria ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ yakinya gũcirĩrwo mbunge-inĩ kiumia gĩkĩ. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Harun Njoroge wa Maina. Matongoretio ni Raila Odinga na Martha Karua muthenya wa aramithi atongoria Azimio aingĩ ao kuma kaunti cia gatagatĩ ka bũrũri matetetie ikinya rĩa atongoria a thirikari magitongorio ni munini wa president Rigathi Gachagua rĩa gũthutũkania andũ ethĩ makĩria anake a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri na kũmeta mũngĩkĩ. There's now an attempt to artificially re-establish Mungiki movement. We are seeing the profiling of Mount Kenya youth as Mungiki, which amounts to an attempt by the regime to create an artificial crisis to justify violence against innocent youth from the mountain. Hiti ndireaga mwana no igenda kuria mwana yajagia kuga mwana ucio hiana mburi. Azimio marauga ona atongoria gatagatĩ ka bũrũri arĩa mataranyita mbaru thirikari ya President William Ruto ta President wa kana Uhuru Kenyatta rĩu manjĩrĩirie kũgiritanio na gĩkundi kĩa mũngĩkĩ. Question which comes through is, where has this subject of Mungiki come from? Because no incident has been observed, and you media people have been with us in this nation. What has happened in the last 6 months to justify the statement and the proposition that there is the emergence of Mungiki? Mount Kenya is not available for auction. You need to look around for something else to sell. Riu atongoria a mũng'ethanĩro marauga kũgwetania anake na atongoria gatagatĩ ka bũrũri na ikundi ngananie nĩ kũmaiga ũgwati-inĩ wa kũgerwo ngero nĩ honge cia ũgitĩri cigĩkinyanĩria watho. You start ethnicization of one community. How do you think Kenyans are feeling about it? Also quickly ask, what is this that they know that they don't need the youth in future? There must be a grand plan. Wahenga walisema mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Na leo tumesikia mbiu ya mgambo ikilia Mlima Kenya. Ati sisi kama Azimio la Kenya tunapinga vikali sana ile njama ya kujaribu kunyanyasa vijana wa mkoa wa Kati katika taifa letu. Tumeona njama ikifanywa kujaribu kufanya hata hao ni watu ni wahalifu, ati ni Mungiki. Azimio oho nĩ mokireire thirikari makiuga kahora kahora iraima thirikari cia kaunti mbeca nĩguo iremwo kũrutĩra mũingĩ wĩra. There is a deliberate effort to try to take over some of the functions which are being done by the county government. But also everybody knows that corruption has shot up. Na rĩrĩ mbunge-inĩ kwĩrĩgĩrĩirwo ndereti hiũ aramithi abunge magicirĩra ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ ĩrĩa yahũranĩtie a Kenya nĩ ũndũ wa magoti. Abunge a Azimio nĩ mathĩtwo makaregana na ndereti ĩyo na mamĩgũithie. Kama wewe ni mwana Azimio, pinga kabisa. Na wale wabunge ambao wataunga mkono hiyo mswada, nataka wale wapigaji kura wao waweke wao kwenye darubini ili wajue kwamba wao ni wasaliti
wa wananchi wa Kenya. Handũ-inĩ ha iNooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kurumirira kuonekana kwa mbirira ingi 22 mutito-ini wa Shakahola, Minister wa ugitiri Kithure Kindiki augite riri ni igutha inene hari ruhonge rwa ugitiri bururi-ini kuona ngero ino yekikire matekumenya. Agitĩtĩrithia ciugo akoretwo agĩcokera, Kindiki arauga atongoria a ndini iria irathukia na kũhotomia mĩtũrĩre ya arũmĩrĩri ao matigũkinyithio thĩ nĩ guoko gwa thirikari. Karo Kinyugo Mwaura ari na riboti makiria. Thutha wa kurugama kwa ihinda rĩa ciumia 2 nĩguo thirikari ĩhote gwĩka ithimi cia gũthũrima mĩĩrĩ ĩrĩa yathikũririo itĩna-inĩ rĩa kerĩ, rĩu mĩhang'o ĩno ĩharĩrĩirio gũcokereria wa kerĩ kiumia gĩkĩ arĩ rita rĩa gatatũ rĩu mbĩrĩra cirathikũrio mũtitũ-inĩ wa Shakahola, cia rita rĩrĩ cirĩ mbĩrĩra ingĩ 22. Minista wa ũgitĩri bũrũri-inĩ akiuga rĩrĩ nĩ igũtha inene harĩ rũhonge rwa ũgitĩri kuona ngero ĩno yekĩkire matakũmenya. Jambo kama hili la watu wengi kama hawa kupata vifo vyao kwa njia hii ya dhuluma haingepaswa kutokea pasipo kujua vitengo vya usalama wa nchi. Vile vile wakati Mheshimiwa Rais aliomba msamaha, hata mimi kama waziri wa usalama niliomba msamaha kwa niaba ya serikali ya sasa na serikali iliyopita. Kindiki augite kamiti iria yamurirwo ni president kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ kũrehe mogarũrũku ikundi-inĩ cia kĩndini nĩ irutĩte mũtaratara wa ũrĩa ĩgũthiĩ guothe bũrũri-inĩ kuoya mawoni maya, na ikimaliza kazi itapatiana ripoti yake kwa rais, na kutoka hapo lazima tubadilishe sheria zetu, utaratibu wetu, mipangilio yetu, ili tusikubali tena watu waovu kujificha kwa dini. O rĩngĩ Kindiki nĩ aririkanĩtie mũingĩ merutanĩria mayo kũhũrana na atongoria a maheni a dini itiganĩte. Na mimi ile mjeledi nimechukua ya kupambana na wale wakora sugu, vile vile nitasukumana nayo katika hii mahekalu na makanisa na misikiti, kutoa watu wachache ambao wamejificha pale na kuumiza kazi ya watu wengi wazuri na watu ya kanisa na watu wa madini ambao wa dini mbalimbali ambao wanafanya kazi nzuri. Mĩĩrĩ ya andũ 242 nĩyo yathikũrĩtio itĩna-inĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ, mũigana wa ikuũ ici ũgĩtanywo kuongerereka o ũrĩa mbĩrĩra ici irathiĩ na mbere gũthikũrio. Ngĩribotera iNooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Tukima kuu mwena wa Shakahola, President William Ruto ni ũrĩtie honge cia kĩmabũrũri kwarĩra mĩtaratara ya kũhe mabũrũri marĩa marakũra mĩeke ya gũkinyanĩria matanya ma ũthii wa na mbere. President augite mĩtaratara ya kũheana ngombo nĩ ĩrahinyĩrĩria mabũrũri mamwe na makaremwo nĩ gũkũria ũtonga wao. Ekwaragia hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa kerĩ kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩgiĩ cikaro kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ Nairobi. A key barrier to our aspiration for sustainable urbanization happens to be the very impediment to efficient, sustainable climate action in the global South and Africa, and that is sufficient and affordable financing. As a result, we are unable to effectively pursue all the opportunities in sustainable urbanization and leverage them to promote the broader agenda of economic transformation, climate action, and sustainable development. Our discussions must therefore pay due attention to the fact that the prevalent unjustness of the international financial architecture and the discriminatory practices inherent in development financing are iniquitous insofar as they directly and indirectly exacerbate the vulnerability of the majority of humanity. Othiete na mbere na kwĩrorera mohoro ma iNooro Hwainĩ. Okinya hau tukinyete tukomba tuikirie no turacokereria na riboti ingĩ makĩria. Is bad breath getting in your way?
FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Wewe riragiria Mugoda Prime. Dhahabu Land Limited mena project ijero ereto Dhahabu Mountain View Estate. Iria ire mwena wa Goveti. Orenderio na cash offer ya shiringi 250. Ukiriha installments uraigerera deposit ya shiringi 50. Balance okariha o kahora kahora. Buku buloti ya kuomuthi kuhitukira na baito ya thimu 0707 177 177 na no shere wa afisi shito Dhahabu Greek Towers Roiro kana Elika Plaza Thika Town. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witowe wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito aria mohigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Waciuri wa Optiven, na twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mafara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka, na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Samani kabla nigundue Ndikani College nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile sakura inaungua ama submarine sakura imejazwa masuvu, lakini tangu nigundue Ndikani College ile mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki, na sio keki peke yake, tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hey, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Hanbi, tutigwetekera kihiko giki. Mami nikiona yo taranyita. Ni ingihikia tu muiretu umwe. Uyu rugamite haha. Ngiaria oria wakiria kugwite, nature is very unforgiving. Ati ungithukia environment onayo ni gukupanish. Tarora, mumenye hatiri uhiki urathie na mbere haha. Inyue, mureke tuthie thaa ici. Kana ni mukurihira maundu maria mureka. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Twacokereria tugutwara mwena wa Marago thiini wa kaunti ya Murang'a. Ona gutweka mugeni ni ruwe na okaga ehitukeire kurokire ageni ugwati tauni-ini ya Sabasaba Maragwa. Ageni aya ni njuki iria ciumireire onjoria a thoko ya Sabasaba na kumaratha uthio, maitho, maniuru na iromo na kumatiga na ruo ruingi. Uhoro wa kieha ni ati mundu umwe ni akuire tharikira-ini iyo ta uria Victor Kinuthia aratariria. Ni mathinacara cia rucini onjoria thoko-ini ino ya Sabasaba mekurokete ota mutugo o mundu ari na itanya ria kuhingura biacara yake, no manyitirwo ni kimako thutha wa gukora ageni matekwirigireire na ageni aya ti andu ende ni njuki. Kuma rucini rwa tene muno
twoka niguo tukorire andu makiura ni undu wa njuki na andu aingi ni marathirwo muno ona ria matanarathwo ni undu wa kwihitha mehithire maciurira. Njuki ici na iria ciuma na uru muingi ikumaumbuthuraga nao makaigirira ndira cia nde na uria waremwo ni ihenya ndekwiricaga migwi yacio. Ona ni ona ningirwa no ni maitho nde moibu no nyende njuki ici twehererio ni nguragutha guku maitho ngeri kumurutira njuki riu cina ruo muno ndakiuga tari guthie ndirathie. Andrew Kamau na Samuel Goge ni amwe matigitwo na wimbo maitho iromo makaina manioro thutha wa gutharikirwo ni njuki ici. Ambiriirie kundia ndageria gwithara niguo cinyumbaniriire nginya riria hotire gwithara biu ndauma thiine eneo iria ndiakite ngetie kugura robu ngageria kuheka maguta mata na bado itigutiga kuria mundu ni uthio wothe uma muibu na ni kuibuka ndaibuka na iromo ciothe mothe kisi ona ingihurwo ni ruo ndiraigua tha ici ndingienda kuigua rwa mu hau ni kurathwo ndathirwo na ningigeria kwigita. Uhoro wa kieha ni ati njuki ici itharikire mundurume umwe urutaga wira wa gukua mirigo wikaine ta Peter Kimani kana Mamba na kuwa kiguthukio thibitari. Njuki ci maho muno tuma na makunia tukweria kumuhura ciarema ni tumurutire nguo niguo ritotie kura nake akora thangitwo mwiri wake wothe atharikirwo ro haha turi twageria kumuhura ciarema atwarwo thibitari-ini hare hatikiuma na ndawa ria muthia atuika wa kuhuruka. Riu onjoria ni makaire maabitha a ruhonge rwa kuhurana na mogwati thirikari-ini ya kaunti ya Murang'a kumbuthura njuki ici kuona ni ugwati munene. Korwo ni uhotire ona cingiengutio tha ici niguo tungikena muno tungiengutirio tugie na thayu wa thoko niguo tungikena muno. Riu no tuhoyo teithio he thirikari matwehererie njuki ici tondu ni iratunyarira ona riu irioho no gukoma ikomete tondu irakira kwara riua cikoimira. Ngiribotera iNooro TV kuma thoko-ini ya Sabasaba Maragwa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakurehera Bethany Gardens Phase 4 gũkũ nĩ Marindi ndagĩka 30 kuma taũni. Bloti cihutĩtie Salagate bypass thogora nĩ 120 na no ũrute deposit icio ingĩ ũrĩhe oro kaora na rita rĩrĩ tũragũtwara na ndege. Tuhurire thimu 0701828282 ona kana tucerere Nairobi ni Gatikim Complex gorofa ya keri kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana. Muriaga gitagwo Carolina Di Matthew oka ngutware Malindi. Ajia gukinyaniria kiroto giaku na kuingira Dibs College Thika tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera na kio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya ni wiharirie kuhimbiria mikire gukoraga niguo garure muturire waku o hamwe na miturire ya andu angi. Ikira Dibs College o mothe tondu ni ithui njira ya rucio rwega. Eastlink Properties turakurehera broti prime share 50 by 100 mwena wa Ithaga Murang'a County na thogora mufashirire wa 195,000 only. Ithaga ni kumwegwa kuria kurakura na ihenya mwena wa Thika na ni kundu kwina mathukuru mathibitari mai na thitima. Site visit ni o muthenya tusherere wabici citu Spar Mall 3rd floor Thika Super Highway hakuhi na Kimbo. Niguo kubook site visit hura thimu namba 0745 430 kana 0748 332 332 jokire rigi 0745 430 kana 0748 332 332. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Netwacokereria kwa ihinda rĩrĩ tũgũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ.
Gũkũ na kũtũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa timu ya Rungu FC nĩ hotanĩte gĩkombe kĩa ngucanio ya wodi ya Kagare iria ĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Embu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes. Timu ĩyo ĩhotanĩte thutha wa kwanũra Mugoi FC na bao 7-6 kũhĩtũkĩra mĩkonjo ya penalty thutha wao kuma na draw ya bao 1-1. Muge nĩo mararĩ a mbere kũbunga bao ndagĩka-inĩ ya 6 kĩbindi-inĩ kĩa mbere, no nayo timu ya Rungu ĩraiganania maũndũ ndagĩka-inĩ ya 58. Kapteni wa Rungu FC augĩte marahũthagĩra mbĩtĩka ici kwĩnora nĩguo magakorwo magĩka wega thĩinĩ wa ngucanio cia FKF cia kaunti ya Embu. Mwena wa airĩtu naguo timu ya Mukori Queens nĩyo ĩhotanĩte. Na tũteithie avote gũtũcarĩria ma coaches aya trained nĩgetha tũvote improve our talent na tũngĩvoya mavote gũtindĩra mbuti vamwe na njasi. Then mipira ya Red Days atongoria ni mamitesanagĩri mũno no twende matunyitĩra tũgũmanyitagĩrĩra men's no nginya in terms of uniform no twende matusupport. No mboire atongoria macerijĩra ĩrĩa mangĩreta youth vamwe teno mwaria maretete youth vamwe nĩgetha tũtigakorwo tũkĩũrĩra ndawa cia kũrevia. For the past 3 seasons guga nĩ 3 kana 4 nĩ tũkoretwo tũgĩoca mũno vinya nĩ kwĩ Ngai gũtũvotithia most to our coach no ratũkũria mũno na nĩ tũramũcokeria ngatho anake varĩa vonthe arĩ na mũno tũraroria maũndũ ma kũgeria kũnyivanyivia ulevi wa njovi wa vangi wa mĩra tondũ andũ aya onthe gũkũ already mangi kũndũ kwingi maybe tutesi. But now when we hold them together in a sporting event nĩ tũrageria gũkorwo nĩ twakũria talanta na nĩ twamaavoidera time wastage maũndũ marĩa matai mega. Na sisi kama department tumesema wale talented players ambao watapatikana and especially under 19 tutakuwa na kikosi ambayo tutatengeneza ikiwa ni timu ya county kwa sababu talanta hela inakuja na talanta hela walisema wanahitaji players ambao ni under 19. So kutoka hapa najua tutakosa players wawili ama watatu. So sisi sana as a department tuko concerned na ile talent ambayo inapatikana na vile tunaweza kuza hizo talent. Makui hara-inĩ hau tũkĩra gaturuma mohoro maitũ ma iNooro Hwainĩ. Mohoro mangĩ kũmamũkĩra ona ciĩhanda thaa 3 no mũthĩ twĩna tabarĩra ya mwanya. Na ĩyo nĩ tabarĩra ya itugĩ gatagatĩ ka riboti iria ingĩ tũtanakũrehera iria cigũgĩkorwo cigĩgũkinyĩra wona ciehanda thaa 3. Niĩ njĩtagwo Gathani wa Njihia. Wakari wa macanene tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na ũthiomi rwota ũrĩ na njĩra ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki tũcemanie thaa 3.